Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media na muno Mombis TV, Kikuyu Star TV o hamwe na FM show, na nitwagicoka o ringi na muthenya wa umuthi nitwagicoka na Mary wa Hecedongo kuria tugugukite guku mwena wa Thika Kiandutu kuria agugikoragwo akihe street children irio. Ni agikoretwo agitwirite ati ni agikorwo na program iria agikoragwo agithiunguka na agagikorwo akimahe irio, na nikio tugiukite tugikorwo tugikira uhoro ucio wira na nitwagikorwo tugikiona na riu no twakinyitanira nake niguo tugikorwo tukiaria maundu meri matatu akorwo agitutariria more about the program iyo. Ni akwamba atugethie na oho twina ageni aitu haha uguo tureka mwana gaka o hamwe na mamu wao tugikorwo tugikimenyithia niki gigitumite magikorwo setini ino. Mbere nene rireke tukorwo tukigethio ni Mary bugethie eroreri. Ni ndamugeithia eroreri aitu na ni njui muri kuona thayo wa Ngai. Ni ngwenda mugie na uhoro wa gukorwo mugituthikiriria na ni mukuigua gitumikire gitumite tuikare haha. Arataya akwa ni mekunyumagarite ni ngoretwo ngimwira ndi ciana cia children cia street children ngoragwo ngiteithia, na riu ni ngukite guku ni undu wa kumahe irio na ndakorwo na arataya akwa tondu ni makoretwo makinjira ndatua kuhe ciana icio irio tukorwo tugiuka nao, na magikorwo magiuka ni manyitiriire na njira nene muno. Mwiroreri witu na muthikiriria witu ikara hau uigwe uria tukwaraniria. Na tukianjia ri no ambe utu brief hanini niki giatumire ukorwo na wendi ucio wa gugikorwo ukihe street children irio. Okay, undu uria utumaga ngoro ndina kiheo kiu kana undu ucio ngaigua kwina mwito wi thiini wakwa ngienda guteithia ciana icio na gucihe irio ni tondu ndi umwe wacio nguriire street na maisha makwa mothe ndurite street ngoretwo ndi cukura miaka 16 na Ngai witu akindeithia akinduta kuo. Koguo ni ngocaga Ngai ni tondu wa uguo mwathani ari anjikiire, na undu ucio ngioya murigo ngona atiriri hindi ria twari cukura ri twathiaga tugeterera irio citirwo matangi-ini kuria Nairobi haria bus station, tugathie tugacithurania tukaria na ringi na tutire twathukirwo ni irio icio, na ni irio itukanite mutukanio utari mwega ona hanini. Na riria ndaikarire kuu ihinda riria ndakorirwo njikarite kuu ni ngoretwo na thina muingi muno. Undu ucio ngaigua ndina murigo ucio wa gucaira ciana ici ngoretwo heanite irio ihinda ria miaka 5 itura ria Nairobi ndirio wiki, na riu ndiraigua ni ngwenda gukorwo ngiumagara. Ndirakira arata yakwa atiriri ni wega tumagaranie hamwe na inyue tondu mundu umwe eviagirwo gutuka. Kiria gitumite muno nyende gukorwo ni kiheo njigua ndigi thiini wakwa gia kwenda kuheana, na riu ningi ngakorwo ni nguriire kundu kuria ngamenya mathina maria makoragwo kundu kuu. Yes. Koguo mwirori ni wake igwira andu maraki urakiuga to kurumana. Leu andu ni maramenyire na njira njuru muno ni mururumo uria ndiraingirire naguo guku wa guthomera andu maikare na mitugo miega na ndirera andu merute kwaragia uhoro wa ma. Koguo nie ndirokite gubingana na andu aria mahenanagia, ndirokite kurumana. Leu ningire riu ndiria ndirageria kwaria maari ndona saitani irarugama njira yakwa ri ngamiringa iteke ndimitite ngoma ndimithengie njira-ini ndikae kurigiriria hingia mission yakwa. Yes. Na toko mwirori no yuri atiri program ino yaku ri wanjirie ri? Okay, ndajirie o hindi ya corona. Ndambiriirie hindi ya corona na ndambitie mbere na mwaka umwe tutakinyite hindi ya corona. Koguo hindi ya corona ndakorwo ndindikite uhoro ucio tondu heanite irio wega ihinda ria miaka 5. Yeah. Na toko mwirori no yuri atiriri funding ya gukorwo ukihe ciana ici irio tondu obviously ti mbeca nini ikoragwo ikiuma ku? Okay, nini ngoretwo nie mwenyewe ngirugamirira tondu ni thia kuhunjia kuria street-ini na andu ni makoretwo mamenyete na njira ndito muno makona ni ndeithagia ciana icio. Koguo ni nyonaga mundu andu akunjiguira tha ungi akahe mutu ungi akahe ndengu ungi akahe mboco. Riu ningi gugagikorwo na andu angi megukindeithia nginya na nguo. Ndauma hau he mabisa ndarutithirie thia ngaingira matatu cia guthie Huruma na ngaingira matatu cia guthie Kariombangi, thia ngiheaga andu uhoro ngamahe uhoro ngimonagia mbica icio tondu andu thikũ ici mendaga kuona na kuhutia magakinjikiria wa kibao wa 10 2 5 o guo. Mbica ici ni mbica iriko?
Ndutithĩtie mbica iria tũhũrĩtwo na ciana icio ngĩcihe irio. Okay. Na mũndũ aingĩra Facebook yakwa Mary Heze nĩ ũkuona ũrĩa ngoretwo ngĩhe ciana icio irio. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, apart from gũkorwo atĩ nĩ ũheaga ciana irio, nĩ gũkoretwo ũhutĩirie atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kũheana irio ũkore mũndũ wĩna another need, nĩ ũkoragwo ũgĩchip in na ũgakorwo ũgĩteithia, na nĩkĩo mwĩroreri twĩna kamwana gaka o hamwe na mamu wao, na a brief tamba ũtũhe brief nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo me haha. Okay, itanaheana brief kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo me haha rĩrĩa rĩothe ngoretwo ngĩheana irio sana mũno ingĩkorwo ndĩ online nĩ ngoragwo ngĩaria mũno na ciana ici tondũ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ kũmahe irio ti solution, kĩu tikĩo kĩhonia kĩa mĩtũrĩre yao. Ciana ici nĩ kwenda imenyerwo mũtũrĩre wacio ũrĩa ũngĩikara. Koguo nĩ njikaraga ngaria na mwana ngamũria rĩu werĩ waumire kwanyu nĩkĩ, wĩkaga atĩa gũkũ, nĩkĩ ũngĩenda gũteithĩrĩrio. Kona mwana rĩngĩ nĩ anjĩra ta rĩu he mwana ndĩratwarĩirwo kothi harĩa Gĩthũrai na oirwo haha handũ hegwĩtwo Thĩka. He mwana ũngĩ ndĩratwarĩirwo cukuru na arutĩtwo harĩa hegwĩtwo Ngara. He mwana ũngĩ tũrainũkirie kwao Nyahururu. Koguo nĩ ngoretwo na ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya ciana ici rĩ haswa nĩkĩ. Koguo rĩ rĩrĩa njũkire gũkũ rĩ nderwo atĩrĩrĩ he kamwana ke haha na gatithiĩte thukuru na mwana ũyũ ena stress nyingĩ o piũ na mamu wao ena stress nyingĩ biũ tondũ ena thĩna. Gũtirĩ mũciari ũngĩenda mwana wake aikare mũciĩ amwĩroragĩre na meciria ta maya, nĩ kuga he thĩna. Koguo nĩkĩo ndĩmerire atĩrĩrĩ eroreri aitũ mwĩtĩkĩre mũke muone rũgano rũrũ rwa mũtumia ũyũ na kana gake, tũteithie kana gaka gathome, kaga gũgatuĩka kĩndũ kĩnene, kaga gũgatuĩka kĩndũ mũndũ ũgacemania nake wĩna thĩna akũhonokie. No korwo hihi wabici ĩrĩa Ngai akamũingĩria we nĩwe ũkamũkora kũu kana mwana waku amũkore kũu amũhe wĩra aririkana mathĩna marĩa arĩ namo na nĩ athomithirio nĩ andũ matamũĩ. Yes. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua rũgano rwa kamwana gaka tũkwanjia nako gakorwo gagĩtwĩra rĩtwa rĩako, gathomagĩra kũ na kanyitire marks cigana na nĩkĩ gatagĩkoretwo gagĩthiĩte cukuru. Na nĩ tũkwaria na Gĩthweri tondũ kidogo gatirakĩnyita Gĩkũyũ wega. Ciana cia thikũ ici cihana ũguo. Habari? Nzuri. Unaitwa nani? Dennis Macharia Kimani. Dennis. So wewe mbona hujaenda shule? Wazazi hawana pesa. Wazazi hawana pesa? Ulikuwa na marks ngapi? 269. 269? Ulikuwa unasomea wapi? Jenukago Primary School iko hapa MKU. Na after umefanya KCSE ulipata ile barua ya kuitwa shule? Hatukupata. Kwa nini hamkupata? Tulienda huko. Ile ya KCPE. Tulipewa. Uliitwa shule gani? Hiyo Broadway High School. Sasa mama hakuwa na pesa akiwa na baba. Sasa ikabidi nikaona ndo nisimuumize na stress, mwambie akipata pesa anipeleke course. Okay, ulikuwa unataka kupeleka course before ingie high school? Ndiona hana pesa. Ni pesa zilifanya useme upelekwe course? Ilikuwa upelekwe course gani? Nataka kwenda plumbing. Plumbing. Na baba anafanya kazi gani? Baba anaendanga huko. Huko Jomoko kupembea watu hivyo mira. Saa ingine anaenda kuna polisi anampea 50. Juu yeye ako na shida ya macho, haziona mtu ako mbali. Na mama anauza njugu, na sio kila saa njugu zinanunuliwa. Saa ingine tukurangi. Hata nguo ni shida. Sasa mimi naomba mwenye anaweza kuwa na uwezo anipeleke shule na anunulie kila kitu juu mama wazazi hawana uwezo wa kununulia hata kitu yoyote. Hiyo tu ndio naweza taka nisaidiwe tu. Koko mwero ni wake igwa mwanake ucio. Uko na miaka ngapi? Niko na miaka 17. 17? Uko na miaka 17? Na unaingia secondary? Form 1. Okay, sawa. So mwirori ni tugwithie na mbere tukorwo tukigwa mamu wa kana gaka akorwo agitutarĩria niki mwana atakĩraingĩra cukuru ni agikorwo agitubrief ro hanini reke tuigue kuma kwĩ mamu wao. Mamu wa ndio kana ni akwaria ni wi sawa Gĩkũyũ? Amba wire eroreri wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Njĩtagwo Joyce Wangui. Na ndĩrĩ wa gũkũ. Ikara gũkũ. No biacara ciakwa nĩ thiaga rĩngĩ ngaga
ona njugu icio ikakũgũrwo gacoka ũguo nikio mwana agire gũthiĩ thukuru tondũ ona ndaheo fomu ĩrĩa ndathiĩ thukuru ngĩrwo ndeka ciringi igana kũheo fomu ya cukuru igana rĩu rĩ ona meri ndionaga ndainũka nyoneka rĩngĩ na meri kana igana rĩngĩ tũgakoma ũguo baba onake akoragwo na thĩna wa maitho oimagara rĩngĩ agoka na 70 kana igana ikaga kũgaĩka ona nyũmba kũrĩha ikoragwo rĩ thĩna tondũ nĩguo ona ndĩnea mĩeri 3 itarĩ ndarĩha ona mwene nĩ gũkirĩrĩria kiragĩrĩria na uga nyũmba mũrĩ ha mbeca igana ngiri na magana merĩ Waroga wĩna mĩeri 3 ndĩna mĩeri 3 itarĩ ndarĩha rĩu mwanake ũyũ waku ndarĩ anjoine form 1 that is aca ndarĩingĩra no ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩu gĩtũmi haswa kĩake kwa gũkorwo aingĩrĩte cukuru gĩtũmi haca nĩ mbia ciagire tondũ ndaneo marũa macio ma gũthiĩ kũrĩa ndathiĩ kũrĩa cukuru kũrĩa nderirwo fomu ĩraima ngiri ĩyo rĩu ndacũrania rĩkĩaga niĩ ngĩgĩkira tondũ ndiĩ na mbia gũgĩcoka cukuru gwĩka atĩa rĩu ngĩkira ki ngiuga rĩu mũndũ wa wendi mwega ũrĩa rĩu ũngĩnyuma na njĩra anjoere na athomithĩrie niĩ ndikwenda mbia ndĩrenda mwana aingĩre cukuru athomithĩrie na wĩna ciana cigana ũyũ nĩ wa gatano na acio angĩ gũtirĩ wĩ harĩa arĩa angiuga atĩ no anjikĩrĩrie aca nĩ ciĩ barũa na nĩ ũgeretie gũthiĩ cukuru ĩrĩa mwanake ũyũ etirwo wone kana no magũteithie nĩ ndageririe ngĩona gũtirĩ ũndũ ũroka na rĩu rĩ nĩ ũgeretie gũkinyĩra ũtongoria wa kaunti ya Kiambu gũthiĩ wabici ciao nĩ thiĩte o ndathire kwa Rĩci ndathi kwa Rĩci rĩ ndiamũkorire ngĩthiĩ gwa Kentamu ndiamũkorire rĩu ũrĩa ndĩrakora nĩ andũ ake a wĩra makanjĩra njeterere o njeterere njeteyangĩtwo ndiretwo rĩu niĩ ngakua ngoro so koguo we kĩndũ ũngĩenda nĩ mwanake waku atwarwo cukuru ngĩenda atwarwo cukuru ndirenda mbia aikarĩte kahinda kaigana ona kuma kaigana atĩa kuma rĩrĩa ekire kĩgeranio kuma eka kĩgerio niĩ ndarĩingĩra cukuru ona arĩa angĩ makĩingĩra ndaingĩrire arĩ o nyũmba na mũthuri nake mũthuri ndakoragwo wĩra nĩ kuma hau akaimagara agathiĩ Blue Post agatinda kuo rĩngĩ akona mũndũ rĩngĩ ũrathamithio kĩndũ akaheo ciringi 70 kana kĩbaũ agoka oka na kĩhungarigo rĩu nĩ mũtuka nĩkĩ niĩ mwenyewe iria ngũĩkĩte atĩ ngũgũrĩirwo njũgũ rĩngĩ ngagũra kiro ĩmwe ngahang'a mboga tũkarĩa tũgakoma koguo mwĩrore nĩ wakĩiguĩra ũcio nĩ mamu wa kamwana gaka na arakiuga atĩ matirĩ na mbeca cia gũgĩkorwo magĩgatwara cukuru na nĩkĩo twĩ haha ũguo mĩeri-inĩ twagĩkorwo tũkĩmera mũndũ wĩ hau na no agĩkorwo agĩkĩhota gũkorwo agĩthomithia kana gaka ona maruga matirenda mbeca o marenda o mwana ũyũ akorwo agĩthoma na oho tũkorwo tũgĩikĩria atongoria akaunti ya Kiambu mamu one arauga athiĩte wabici no ndarĩ agĩteithĩka koguo no tũkĩhoe angĩkorwo no magĩkorwo magĩteithĩrĩria kamwana gaka tondũ ciana nĩ cithomangĩte by the way nĩ tondũ nginya thaa ici makĩrĩ mid-term rĩu tũgakĩhoya angĩkorwo no mũgĩteithie kamwana gaka gakorwo gakĩingĩra cukuru gagĩthome ta arĩa angĩ rĩu Mary rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ rĩu we koguo ũteithagia andũ ta aya ndeithagia andũ ta aya rĩrĩa ndamakorerera na haswa niĩ no igua ũrĩa ngoretwo naguo nĩ wa gũteithia ciana ici na gũcihe irio no ngona atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka ĩno 5 ngoretwo ngĩhe ciana ici irio nĩ atĩ ndĩramongerera meciria nĩgetha matige kũrandaranda mtaa-inĩ rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ nyongerere kĩoneki gĩkĩ gĩa atĩrĩrĩ nyambĩrĩrie kũria ciana ici nĩkĩ kĩna thĩna na rĩu gacagaca-inĩ icio tigo ona twakĩona kamwana gaka no he ũndũ ngwendaga kũria mamu ũyũ kamwana gaka gakiuga kauga kena mĩaka 17 mĩaka 17 nĩ kuga mwaka ũyũ ũrarĩho 2023 nĩguo arekire 80 acereirwo nĩkĩ ũguo tondũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩkia na hihi mĩaka 14 yambĩte kũrwara yambĩte kũrwara na tũgatwara thibitarĩ ona gĩka kĩgeranio gĩkĩ arĩ o mũrwaru
arwarite kugwa tondu agimara ni akirirwo kiria thina ni na kiare mamuroraga iu akaigua guoya o moka riu makamwikira guoya nyitwo ni murimu wa kugwa riu ni ndatura hospitali kathie medical kathie nako kahoro nginya bisa murimu kaga kwa hinya wa Ngai no Ngai ni iguire tha akihona okay koguo mwiroreri undu tungika tha ici ni tumenye uria mwanake agugiteithika na njira iria hena kiuria kijana umekuwa ukifanya nini for the time that ujakuwa ukienda shule kutoka umekuwa na miezi 3 hapa, what have you been doing? Kwa nikitulia tu kwa nyumba tu. Koguo otoria ngugaga undu tungika tha ici ni mwanake agiteithio niguo ari angi magicoka cukuru akorwo agicokania no na ngwiciria the best way ya guteithia mwanake ni through Mary tondu we ni ugugikorwo ukimarora ni ngwenda ukorwo ukiheana namba yaku in case mundu wothe angenda gukorwo akiriach out na family ino na mundu wothe angenda gukorwo agikunyitira program ine yaku ya uheani wa irio koguo Mary ni ugukorwo ukiheana namba yaku niguo mundu wothe angigukorwo agikukinyira nayo. Okay, tana heana namba yakwa ri. Nikwenda kwamba kuria mamu uyu wina thimu. Onake no nyende aheane namba yake tondu kwi mundu hihi ungikienda kumukinyira na njira itiganite na gukorwo he mundu wake igua horo ucio na ni ekuthikiriria na tondu emwitu ni mwana uyu uria eguteithika mamu uyu ambe aheane namba yake ikirwo hau nigetha aheana namba yake kungikorwo he undu ungi urendeka nigetha ingikorwo ngeinfo horo-ini ucio ri no nguheana namba yakwa no uteithio no nyende tuurorie kwi mam na mamu witu atwira atiriri ndarenda mbeca koguo kwina mundu wi hau na ena mbia angihota gututhomithiria mwana uyu na tutagutinda tugicangithia na ni tondu Ngai witu ni arathimite andu ake na njira mwanya muno na ni ndaigua tha muno ndaringwo ni tha ndona taringi tatuonaga ta Ngai tatutiganiirie hindi atuona ta turahinyiririka na ringi turaikara manyumba ma mbeca nyingi muno na turahota kumariha na ndona atiriri rimwe ni njigua ona ni ringi nginyita handu ngorwo ni hinya ngarigwo mwathani tatarandeithia na ndirona mbeca no ni ndaigua mamu uyu araruta wira muritu muno wa guthondeka njugu agathie kwendia no ciringi igana kuhota kurithondeka muthenya umwe ugakorwo ni uhoro muritu muno koguo ri ni ndaringwo ni tha muno ni uhoro wa mamu koguo ona korwo no kuoneke undu ungi munene mami witu angihota gwika ri aigirwo no korwo ni gathoko ri gathoko kau kahotage kuhe kana gaka gathabuni ga kuhura nguo ri akiuma cukuru tondu no ari kiuma cukuru ri ona korwo eguthoma day scholar ri undu ucio no njigue ngikenera Ngai muno mamu uyu angiteithika na njira ingi na ni tondu ni njui eroreria itu mwana tuteithia matatu ndamuthaitha mwitikire guteithiriria mwana tu kana gaka ni gaku uhoro uria wangenia wa mwana uyu ni ati aikarite mieri 3 nyumba na ndeciragia kuma nyumba athie akorwo ta ciana iria ingi irakorwo ikiurura na kuu no tha ici haria mwana uyu akinyitie ndari undu ungi atigitie tondu ni araigua ni ahinyirikiire no igua baba ndari na muikarire mwega no igua mamu wao ndari na muikarire mwega kurora thina uria wina aciari one kaba aumagarite athia korure nako rekei turigiririe ndamuthaitha rekei turigiririe undu ucio nigetha ndukagie na ihinda ria kuhanika nigetha tumenye ati uria mwana uyu eguthoma uria tuguthondeka rucio rwa mwana uyu na ni njui Ngai witu ni eguturathima riu ri undu uria ingiamba kuga ri reke mamu ambe aheane namba sawa sawa mamu ni gutuhe namba yaku 07 68 56 60 55 Shokero rege 07 68 56 60 55 Ritwa ikuruta ririko mpindira na mbeo hau ritwa ikurere kuri M-Pesa Kituma itatoa jina gani kwa M-Pesa? Edith Wajira Edith Kimani Edith Kimani Wanjira okay mshokero rege 07 68 56 60 55 Anejega ona Mary ni gutuhe namba yaku ni undu wa mundu angienda ku reach out ni undu wa program yaku okay nayo namba yakwa ni 0722
83 44 29 0722 85 44 29. Iyo niyo namba yakwa, nayo namba iyo yatwaheo ya mam no mumwaririe na njira o yothe inywe andu a wendi mwega. Ni njui guku ni kuri andu metha maringagwo ni tha, mwaririe mam tuteithiririe mam. Riu ningi namba iyo yakwa ungihurira ni ukunyita o ndagika o yothe, no ngeigua no undeithiririe ndo horo wa kuhe ciana ici irio ona guthondeka cioneki cia ciana ici, tumenye ati muturire wa ciana ici ukumirira nako. Gutiri mundu wendaga mwana wake atindi akiurura nako. Ithuothe tugiciara ciana citu tuciciaraga ituike kindu kiria kiega, ni tondu riria mwana anoka mwana eragwo ni kirathimo. Koguo riria agaruruka atiga gutuika kirathimo, muciari ni akoragwo ihuritwo ni kieha ni tondu wa undu uria ona ti uria arerigiriire. Ndamuthaitha andu aitu, na ni tondu ni njui haha ni aciari maratwirorera, ringoi ni tha na Ngai witu no egutwika wega na no eguthii na mbere na guturathima. So thank you. Kiuria mbie mtu kenya angetaka kusaidia. Haungetaka kusaidiwa aje? Nataka kusaidiwa aje? Kununulia nguo za shule na nilipia school fees. Na kama kuna uwezo wengine pia mama amfungulie kazi, baba atengenezwe macho. Na pia kama kuna uwezo wengine na kuanga na shida kwa mguu, wewe na kuanga na growth kitu imemea hivyo, nataka pia nifanyie operation. Hapa iko kwa mguu hapa kwa magoti. Hiyo ulifanya nini hapo? Ilimea tu hivyo. Acha kurudisha Peke yake. Alikuwa anachomeka kitabu akiwa mdogo. Sasa hiyo ikatokea baadaye. Na mshawaenda hospitali? Ni muthiete thibitari? Twathire thibitari, kirono ahurirwo mbica, mbia ikiaga. No nigikiraga igatura. Igatunguha riu kaigua ni kiramuturithia kuru nginya gathuaga. Na riu were ungenda ni wira uriku ungeruta? Niĩ wĩra ũrĩa ingĩenda rĩu no ngũrĩirwo njũgũ, rĩu ngorũragia nyingĩ tondũ thiaga wona rĩu tondũ no cio ngũrĩa wĩra ũcio wa njũgũ. Ndathiĩ ndorũria ndona 200 no mo ndĩrĩa, rĩu wĩra ũgacoka ũkahara. Rĩu ngacoka ningĩ okorwo nĩ marĩmie rĩu ngathiĩ kũrĩmia nĩgetha njokie wĩra wa njũgũ. Okorwo nĩ ciĩbarũa rĩrĩa ciaumĩra cia kũrĩma kana gũcimba rĩu ngathiĩ ngacimbĩra andũ nĩgetha ngona ningĩ cia gũcokia njũgũ ningĩ gacoka wĩra. Tondũ na wĩra wa njũgũ no wende kũruta wĩra ũngĩ? No nyende. Ungenda uriku? Ndenda uge apart from wĩra ũcio wa njũgũ rĩ, ni wĩra uriku ũngĩ ũngĩruta? Kana ni thoko kana ni kĩiguga? Thoko. Kweli ya kwendia tũthwiti tucondo guo. Nake muthuri waku ni muri mwathie thibitari kumenya kana no athondekwo maitho? Ni athiete hindi no gwetanitwo kurorwo maitho na githimo maitho. No athie ri agukoma kongweterwo miwani ri athire ndonire ndwerirwo no arutire kindu kinigetha nengerwo maitho. Acokire uguo ningĩ rĩu nĩ anoga no yani kuona gwake onaga harĩ uguo arakinya no kũrĩa mbere ndangĩona kĩndũ. Agĩkorwo na miwani none hau niho itoĩka none wega rĩu angĩkĩrwo miwani. Na miwani ĩno agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra rĩ nĩ mbeca cigana? Nĩ mũrĩtie bei? Tũtirĩ tuoria, nĩ ndirĩ ndoria. Koguo kũrĩa erirwo arute kĩndũ kĩnini nĩguo aheo miwani? Yarĩ kuo. Okay. Koguo ndiyo kana kwĩ na mũndũ wĩna kĩũria. Angĩkorwo tũtikĩrĩ na kĩũria nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ngũririkanie tuma na Meri gũkũ mwena wa Thika Kĩandutu kũrĩa agũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa feeding program yake na nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩonania thĩinĩ wa channel citũ. Nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka video-inĩ ĩyo ũkorwo ũkĩona ũrĩa agũgĩkoragwo akĩheana irio kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, Mombis TV o hamwe na FM show. Niĩ njĩtagwo DPP. Ngina kahinda kangĩ rĩ reke tuonane.